Neguo kumatia dogo ya Ngai na mundu. Uruti wa magongona ni ukoretwo wi gitugi gia bata hari kugacirithia dogo ino. Ni kuri njira nyingi muno cia kuruta magongona. Njira iria yuikaine muno ari guthinja nyamu ta mburi kana ng'ombe. Thakame ya nyamu ino ya thinjwo igaitwo nayo nyama yayo gucinwo cigakorwo ciri gitugi gia bata hari gukinyanira igongona riri rirarutwo. Mithemba ya magongona maya igitabanio nginyagia umuthi uyu. Njira ingi ya magongona ni kuheana mioyo ya andu kuri Ngai na njira ya kumoraga. Kwa muhiano kuri na uira wa andu kurutwo mioyo yao ari ta magongona mabururi-ini ma Tigris na Euphrates miaka 12 mihituku. Kuria Egypt na kuono kwari na magongona ta maya miaka 2800 mbere ya guciarwo kwa Jesu Kristo. Magongona mangi makuruhanagia andu guthikwo mari muoyo ona kana gucinwo. Kwa muhiano Ngai kwira Abraham arute muruwe ithaka igongona ni undu uratuhe uira ati magongona maya ma andu kurutwo mioyo ita magongona kwaya hihi na njira ya uhuthu ni maundu marikuo. Umuthi uyu ciiko cia andu gukorwo makirutwo magongona no cithiite na mbere na guthingatithio miena itiganite guku thi. No mugaro na gukenia Ngai, magongona maya mararutwo mari na muoroto wa gwetha mahinya ma gwikenia tu riria mundu ari guku muhuro-ini wa riua. Magongona maya makiaga kugiritanio na gukorwo mari na Ngai. Kwa muhiano, gicigo-ini kia Sub-Saharan Africa, ciiko cia andu gukorwo makirutwo magongona ni cithiite na mbere na kwandikithio mabururi-ini ta Nigeria, Uganda, Swaziland, Liberia, Tanzania, Namibia, Zimbabwe, bururi wa Mozambique na Mali. Mutaratara wa magongona maya ari kuruta ciiga imwe cia mwiri wa mundu niguo gwetha mahinya ma mwanya kuma hari ma roho mangi. Mahinya maya ari kuhura njeki biacara, gwetha mbeca, kugia ngumo sekta-ini ya gucanjamura, kugia na igweta uteti-ini gatagata-ini ka mabataro mangi ma umundu. Bururi-ini wa Uganda kwa muhiano, ciiko cia ciana kunyitwo migwate ni cikoretwo cikiandikithio oro gwakia. Na thutha-ini, imwe cia ciana ici cikonekana ciuragitwo na irutitwo ciiga imwe mwiri-ini. Kuringana na Paulino Angela, murugi umwe watabanagia magongona maya, akiaria na andiki a mohoro, augire kiria gitumaga miri ya ciana ici ihuthike ni gukorwo ciana nyingi ni cikoragwo ciri theru kiroho amu citire na mehia maingi mugaru na andu agima. Paulino akauga we ni oragire ciana 72 riria atabanagia urogi, na umwe wa ciana ici ari mwana wake wa ukuru wa miaka 10. Ciiga iria cihuthikaga muno na ikonekana gukorwo ciri na hinya wa kuhota maroho maria mararutirwo magongona ni hamwe na magego, thakame ya mwana iria itukanagio na ndawa ingi cia unduire, mbaru hamwe na njuiri. Kuria bururi-ini wa South Africa ni kuri witikio ati ciiga cia thiri cia atumia ni ciri munyaka mwega uria utumaga mikora ndikamenyekane na njira ya uhuthu ni maabitha a borithi. Mabururi-ini mangi ma Afrika ya irathiro witikitio ati ungitwarira murugi nyondo ya mutumia agutabanira igongona bas, we biacara yaku igutura itheremete biu. Wi mundurume utinie kiiga kia uciari kuma hari mundurume ungi na utwarire murugi kiiga giki. Kuri witikio ati mahinya na wendi waku wa kuonana kimwiri ni ukuongerereka. Rurimi naruo rukerikana ni ruongagirira hinya wa ciugo cia wendo riria uraria na mwendwa waku. Thiini wa ruriri rwa Agikuyu, ciiko cia magongona maya citiuikaine muno o tiga igongona rimwe riarutirwo umwe wa airitu Gikuyu-ini niwe Wanjiru. Gwathire atia? Hindi imwe bururi-ini wa Mugikuyu ni kwarire riua rinene muno na rikiumia mimera iria yahanditwo migunda-ini, na ng'aragu nene ikiringa bururi uyu. Ikuo cia nyamu na andu kumana na ng'aragu ino cikihutia Agikuyu na njira imwe nene muno. Undu uyu ndwathire kwa ihinda inini ta ati wonekanire kwa ihinda ria imera ithatu, iyo ni ta miaka itatu kirumaniririo. Ndundu ya athuri a gutiika Gikuyu-ini ni matabanirie giikaro na aikari a matura matiganite nyeki-ini nyumu kianda wa kirima kimwe haria mamenyerete gucemanagia hindi ya gikeno. Andu aya mari ahinyiririku ni mathina na ng'aragu makigia na ihinda ria kuurania ni kii kingikorwo gicungiriirie riua riri gwakana uu. Makigeria gwika utuiria na kinyi no indi matiagiire na anja nginyaniru. Muthia muthia magikinyaniria itua ria guthii kwa muraguri umwe magerie hihi kana ni mekuona kihonia. Andu aya makinya kwa muraguri na mamumenyithia thina wa mbura kwaga kuura, mimera kuuma, andu na nyamu gukua, muraguri akioya gibuthu agigithucathuca na agiita thi kiria kiari thiini wa gibuthu giki. Agicokera giko giki rita ria keri na rita ria gatatu akirora andu aya
agishoka akiaria na mugambo munene akirando aya atiriri kuri na muiretu utari muhiku uri itura riu rianyu witagwo Wanjiru na angikorwo ni mukwenda mbura yure no nginya agurwo ni andu aitura riri umagarai na thutha wa thikũ ithatũ ũmwe wanyu itũũra-inĩ rĩrĩ arĩ mũnini kana mũnene no nginya oke na mbũri ya kũgũra mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Wanjiru. Thutha wao kuuma kwa mũragũri andũ aya nĩ mainũkire na magĩkinyanĩria itua rĩa gũtĩa rĩtana rĩa kũgũra mũirĩtu ũyũ. Mũthenya ũyũ nĩ wakinyire na mũragũri agĩkinya tene harĩa aarĩ acemanie na andũ aya nĩguo atongorie igongona rĩa kũgũra Wanjiru. Yaani o mũndũ abataire gũka na mbũri ya kũnengera aciari a Wanjiru arĩ ta marĩhi ma kũgũra mũirĩtu ũyũ. Andũ makinya na mbũri ciao mũragũri akĩmatha mathondeke gĩthiũrũrĩ na Wanjiru hamwe na aciari ake maikare gatagatĩ ga gĩthiũrũrĩ gĩkĩ kĩa andũ. Kuuma hau mũndũ thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩanjia gũthonga mbere kũneana mbũri kũrĩ aciari a Wanjiru. Rĩrĩa mbũri ici ciambĩrĩirie kũneanwo Wanjiru akĩambia kũrikana thĩ, yaani akĩambia kũmerio nĩ thĩ, magũrũ makĩrika marĩ ma mbere, nao aciari na andũ a nyũmba ya Wanjiru makĩanjia kuugĩrĩria makĩenda mwana wao ahonokio. Wanjiru agĩthiĩ na mbere na kũrika, rĩu ameretio nginya maru-inĩ, agĩthiĩ na mbere na kũrika biũ nginya mbaru-inĩ, thĩ ĩkĩmũhumbĩka nginyagia rĩu tĩri wakinyĩte nyondo-inĩ ciake. Haha naho Wanjiru akĩambia kuugĩrĩria biũ akĩenda ahonokio. Ĩndĩ andũ a itũũra o magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũnengera aciari a Wanjiru mbũri matarĩ na ũndũ mangĩateithĩrĩirie harĩ kũhonokia Wanjiru. Rĩrĩa tĩri ũyũ wamũthikire nginyagia ngingo-inĩ iturĩirũ rĩkĩyũmba, ndariri njega ya mbura kuura, Wanjiru agĩthiĩ na mbere na kũrika na akĩhumbĩkwo mũtwe wake. Na rĩu mbura ĩkĩanjia kuura, aciari aya nĩ mageragia kwĩra andũ mamateithie kũhonokia mwana wao. Ĩndĩ andũ aya magĩthiĩ na mbere na kũrehera aciari aya a Wanjiru mbũri matekuonania wendi oro wothe wa kũhonokia mũirĩtu ũyũ. Mũthia mũthia Wanjiru akĩmerio mwĩrĩ wothe nĩ thĩ, nayo mbura nene mũno ĩrĩa ĩterĩgĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ ĩkiura, ũndũ wa ũngĩrĩirie andũ methare nĩguo kwĩyũa mbura ĩno nyũmba-inĩ ciao nĩ ũrĩa yarĩ nene. Na rĩu hatiarĩ na ũndũ ũngĩ otiga gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũcokereria kwa mbura kĩmera na bũthi. Nĩ harĩ na mwanake mũthigari wa rũrĩrĩ watũũrĩte erirĩirie Wanjiru kuuma arĩ o mũnini, na gĩĩko gĩkĩ kĩa Wanjiru kũmerio nĩ thĩ nĩ ũndũ wa mũtũũrire na ũkĩmwĩkĩra kĩeha. Ciumia nyingĩ mũno kuuma Wanjiru agwo, mwanake ũyũ ndaigana gũthirwo nĩ kĩeha gĩkĩ ũndũ wagagairie mĩrutĩre yake ya wĩra ya oro mũthenya. Mwanake ũyũ akĩoya ngo yake na itimũ na akĩambĩka mĩhang'o ya gũthiĩ gwethana na mũhiki ũyũ endete kuuma arĩ o mũnini. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũndũrũme ũyũ akĩũrũra ituri ciothe cia matũũra ma bũrũri wa Mũgĩkũyũ agĩethana na Wanjiru. Ĩndĩ ndaigana gũkorwo akĩmuona. Thutha-inĩ agĩcoka mũciĩ na akiuga ekũrũgama harĩa Wanjiru amereirio nĩ thĩ, ena mwĩhoko wa atĩ mũthenya ũmwe nĩ agoka acemanie na Wanjiru. Mũndũrũme ũyũ nĩ ũndũ wa kũhotwo nĩ wendo nĩ arĩrire maithori maingĩ mũno, na thutha wa ihinda inini onake akĩanjia kũmerio nĩ thĩ, agĩĩkora arĩ gatagatĩ-inĩ ga barabara ĩna ithioro nyingĩ rungu rwa thĩ. Mũndũrũme ũyũ akĩrũmĩrĩra bara ĩno na atanathiĩ mũno nĩrĩo acemanirie na Wanjiru. Ĩndĩ Wanjiru aarĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno na nguo ciake ciarĩ na gĩko na cigatarũkanga. Mwanake ũyũ akĩĩra Wanjiru atĩrĩrĩ, kuona we aarutirwo igongona nĩguo mbura yure na mbura ĩno ĩkiura, hatiarĩ na bata ũngĩ wa gũthiĩ na mbere gũikara rungu rwa thĩ. Akĩigĩrĩra Wanjiru ng'ong'o na makĩũmbũka nginyagia gũkũ thĩ. Makinya, mwanake ũyũ akĩra Wanjiru kuona aciari ake nĩo mamwendirie, hatiarĩ na bata wa gũcoka kũrĩ o kuona matiarĩ na bata nake. Aya erĩ magĩeterera nduma ĩingĩre na makĩoyana na magĩthiĩ gũikaraga mũciĩ kwa mwanake ũyũ. Makinya mũciĩ, mwanake ũyũ akĩhoya mamu wao gũtungatagĩra mũhiki ũyũ. O mũthenya athĩnjagĩrwo mbũri na agĩcoka agĩtumĩrwo nguo njega biũ kuuma harĩ njũa. Thutha wa ihinda, ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Wanjiru ũgĩcokereria biũ. Mũthenya ũmwe nĩ gwatabanirio igongona rĩa gũkũngũĩra magetha. Ndĩa yarĩ nene mũno. Mũndũrũme ũyũ agĩkinya tene igongona-inĩ rĩrĩ, no nake Wanjiru agĩkinya arĩ wa mũthia. Rĩa mbere gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũkũrana, no thutha-inĩ ũmwe wa ariũ a nyina akĩmũmenya na akĩmugĩrĩria mũno na gĩkeno. Andũ a nyũmba yake nao magĩũka makĩmũhĩmbĩria na makĩmũkenerera kuona rĩu Wanjiru nĩ acokete na mũciĩ. Mũndũrũme ũyũ maikaraga na Wanjiru akiuga mũirĩtu ũyũ ndangĩcoka kũrĩ andũ aya ao tondũ nĩ
arikitie kumwedia agicoka nake kwa hwaini ucio muthenya uyu ngi andu aya awanjiru magiuka mucie kwa mwanake uyu niguo maneo mwana wao indi mwanake uyu akirega magiuka ringi na ringi makiriraga maita maiganona nirio mundurume uyu onire maithori maya ni mama na andu aya mari na bata na mwana wao hau agitikira kwaraniria na andu aya thuthaini family ici cieri cikiaraniria ndeto yigie ruracio na wanjiru hamwe na mundurume uyu makihikania kuma hari rugano ruru rwito rwa wanjiru kurutwo igongona ni ngurani muno na magongona maria mangi andu makoragwo makiruta ati kiria kirarutwo igongona no nginya gikorwo gigite muoyo wakio wanjiru igongona riake ni kumerio ameririo ni thi na thutha wa mwaka akiumira ringi ari muoyo ugikuyu-ini gutiri gwakorwo gukiandikithio ciiko cia kuraga andu ari ta njira ya kumaruta magongona nyamu na makiria mburi nicio cihuthagirwo hari kurutira ngai magongona agakena na kiri igongona riri rirarongoreria mahoya ma igongona riri matikaraga muno ngai atamacoketie umothe reke tukinyie hau nie njitagwo John Kamau.